Maria tukuhariirie inoro miaraho. Atongoria a Kenya Kwanza utora mubango wa kuhura ikundi itiganite njeki mwena wa Thika Kiambu. Aikari mugunda wa Thikota wa Mwea kuiguanira kunina ngucanio iri ikoretwo kuo cia mugunda ucio. And that is why when you hear sometimes people taking law into their own and people taking law in their own hands because they don't trust the security officers. And that is why we need to look and ask ourselves, how do I continue to build this trust? No tongoria wa Gatoreki Embu kuria maafitha a borithi kugia na uigirирiki wira-ini wao. Tariki ni 8 mweri wa gatandatu tugocokire ngatho cia mwanya nigo tucagura kunyitana ithuĩ gutwihokera mathaa maku tukumenyerie maria mahanikite kuma ithaa ria rucine nginya riri cirekeire wega kwihanda thaa mugwanja cia miaraho. Gitago muriki wa mucoki na maya nimo mohoro maria turi namo tukianjiriria na icera ria munini wa president guku thiini wa bururi wa Kenya Professor Kithure Kindiki nesharete kuria mwena wa Thika thiini wa kaunti ya Kiambu ari hamwe na atongoria angi aria mari rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza mathiite guku kuhura aikari njeki na tabarĩra itiganite cia wonjoria imwe cia indo iria aikari matwarirwo ni nduthi mashini cia cerahani hamwe na indo ingĩ cia kũrahũra wonjoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambu. Ogena kuo aikari a mugunda wa Mathikuota wa Mbere kana wa Mwea uri gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Mbere ya mũhuro thĩinĩ wa kaunti ya Embu nimetikanirie kunina ngucanio cio ugai wa mugunda uyu na njira ya guikara thi na kũgĩa na mĩario. Aikari maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũrana o ene no ĩndĩ rĩu ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ nĩciĩtĩkanĩirie kũiguana nĩguo kũgacĩrithia thayũ. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mase Wandia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno. Musemanio urio tabaneirio itura-ini ria Mbondoni wadi-ini ya Makima urebete bamwe atongoria a matura matiganite kuma ndũrĩrĩ iria cikaraga mugunda-ini wa Thikuota ya Mwea makĩiguithaniria magena ndereti ya wĩiguano nĩguo kũnina bara iria ithiũrũrũkĩirie ugai wa mugunda ũyũ wa eka 44,000. Watu wa Makema Ward kwa kauli moja kwa kabila zetu zote ambazo zinaishi hapa, kwa sababu sisi tuko kabila zote za Kenya zinaishi hapa Makema, tumekubali ADR. Embu County tunajua hii shamba ni yetu zote, lakini kuna watu wanaishi kwa hiyo shamba. Wale watu wanaishi kwa hiyo shamba tunaomba tukikaa chini kwa ADR kila mtu awe anaelewa ya kwamba wale watu wanakaa huko ndani kwanza wache wapate haki yao, ndio wale wengine tuko ambao tunatoka kando ndio tuweze kuingia. Aikaria ya ariane ya Mbere agikuyu o ũndũ ũmwe na Ikamba mugite ni mataukĩtwo atĩ makoretwo makĩbũrithanio ni andũ kuma na nja na makĩria ateti arĩa mataramendera wega makienda kwĩguna o ene. Na tutaenda kwa pamoja kwa sauti moja na hatutakuwa na ubaguzi wa huyu ni wa kabila lile ama lile. Sote tutazungumza kwa pamoja kama watu wa Makema, na tunataka kuambia serikali tunashukuru na tuko tayari na waje haraka, kwa sababu tumekubali kama kauli moja watu wa Makema tuko tayari kuketi tuzungumziane tutatue hili shida tukiwa watu wa moja.
makiaria na mugambo mwe aikaria ya mugite sigana ni sigana amure ugotire mundu wa rurire rumwe kana rure rungi akoera ungi njara kana kumuike ciugo cia njino undu-ini wigi mugundo uyu amu mathi na mbere na kuburana gutire bindi makegwatira title deed. Tumekubali kabisa na tunasema ni asante kwa serikali na hata pia kwa county government kwa kutuwezesha kufika hapa tumefika. Kwa hivyo tunagojea tuende tuanze hiyo ADR wakati ambao tutakapoitwa ili tuongee na tushauriane na wale wengine tupate mwelekeo wa kesho ambao utakuwa ni mwelekeo wa kuleta amani katika mwananchi wa Makima yeyote. Ona gukiri uguo aikaria ya maboete thirikari na makiria ministry ya migunda kunyitanira namo niguo maje mutaratara uyu ikamabe mwerekera na mitaratara ya kurumiriro. Ngiribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Murithi Kingangi nao Giwadia ni ripoti yo nayo gwatana ya arutani guku bururi-ini NAT na ikiti hoya kuriera wa muritwo kunyitirira giturwa kia murugamiriri munene wa commission ya kwandika arutani TSC niwe Evelyn Mitei makimuria ekirira mihango ya ukinyaniria girimiti ya uiguano ya arutani ya mwaka wa 2025 nginya 2029. Munini wa munene wa NAT Hesbon Otieno ugite ni hari bata wa ukinyaniria girimiti yo jeru na ihenya tore kwahotekeka amu area marahuthira ihinda-ini riri irorete gukinya muthia kuona yari irutithio wira nginya tariki 30 mweri uyu turi wa gatandatu. Kate Muthoni ni aratariria. Centro ya arutani ya NAT hidi ya mushemanio wa o mwaka wa gishigo kia ubunge kia Bureti County ni ya Kericho kuria hidi ya mushemanio yo ari mwaya ni matugireti itwaria kwa mura Evelyn Mitei ta murugamiriri munene wa ihinda wa commission ya kwandika ari moneo TSC. We are thankful that Mitei is coming in, and the biggest reward that Mitei should give the teachers now is the CBA for the year 2025-2029. Considering that the CBA that we are having now is coming to an end by 30th of June. So we should have a new CBA by 1st of July. Arimu aya ni matariria mamwe ma mathina maria makoretwo magitungana na mawira-ini wao kuria oho matariria maundu maria matanyite kugunika namo wona girimiti iria mekiranire na commission ya TSC ya kinyanirio. As a union, we have given our demand proposal, which is for the basic salary at the rate of 60%, and then all the allowances cutting across at 30%. It is a demand proposal that we gave and is being studied by the Salaries and Remuneration Commission. Hidi ya mushemanio yo ari mwaya oho ni mamurikite thirikari ni gucerithiria kigina kia mathukuru makiuga thino yo urathie na mbere kwihiriria na kuutumia mihango itiganite mathukuru-ini. We are urging the CS education, Migos Ogamba, and the PS education, basic education, Professor Bitok, look into it that the shortages that the schools experienced as the capitations were being released are worked on very fast so that our schools can be able to operate. Because if you don't do that, then our schools will not be able to run properly the way they are supposed to be. Arimwa ya oho ni morete thirikari etigirire ni yagathika kigina gya kuigana gya kwandika o hamwe na kuriha arimu budget-ini ya mwaka wa kigina wa 2025 na 2026 itemi-ini ria kugacirithia githomo. Ngiribotera Inoro TV jetagwo Kate Muthoni. Egio Muthoni ribotio. Utongoria wa kanitha wa Gatoreki thiini wa kaunti ya Embu ni uriti maabitha a borithi kugia na uigiririki na kurumirira kihoto ugithi na mbere na wira wao kuona muingi no ajitie gute mwihoko na maabitha a borithi. Muingi ugite kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia muingi kwagagio ni maabitha a borithi riu nuonekete kwa gukorwo ukigia na mwihoko na maabitha a borithi toria kurari hau kabere. Ikua wa Bushi ni aratariria. Hindi ya igongona ria o mwaka ria itikia maabitha a borithi riria ritabaneirio kanitha-ini wa Gatoreki wa Our Lady of Assumption County-ini ya Embu. Muthikabu Kimani ni oritie maabitha a borithi gucokereria mitwa na mihitwa iria mehitire gutungatira muingi. Ile ambayo inaitwa ni kuwa waaminifu, na uaminifu unazidi kuendelea kuonekana, and we build trust even within the community, even in what you do. Can we also
ask ourselves this question: can I trust my fellow officer? Oritie maabitha ya guteaniria ciiko cia kuherithia na kunyarira muingi, ciiko iria ciongererekete na gikiro kinene. And that is why when you hear sometimes people taking law into their own, and people taking law in their own hands, because they don't trust the security officers. And that is why we need to look and ask ourselves, how do I continue to build this trust? Murugamiriri wa maabitha ruhonge rwa kuramata mititu kaunti-ini ya Embu Miriam Kamau akiuga ciiko cia njuragano gatagati-ini ka maabitha a borithi ni ciongererekete na njira nene, kuria moritie gwethana na njira ingi horeru cia gwetha kihonia gĩikiko-inĩ handu ha kurutana mĩoyo. That's why growing boys know, they realize that women are weak and that is their position. Ukimtengeneza atakuwa nini? Usuri kwa ile ambayo nini? Unatamani. Ukiona biaendea imeurwa. Oho maabitha aya ni moritio kugia na uigĩrĩrĩki gwakinya ni mĩhũthĩrĩre-inĩ ya mbeca ciao, kuona aingĩ macokaga gũthĩnĩka mauma wĩra-inĩ kuona matikoragwo meigĩire mũthithũ. Leo ukiambiwa janga yako imeisha, rudi nyumbani. How do you want to be? Utakuwa na gani? Hadi shwabishi. Muthia mbeũ njĩthĩ nĩ moritio kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa marahunjia ngayũkano bũrũri-inĩ. Let us pray for our country to be in peace. Because once the peace is not there, we are the most affected because of what happens. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Igikua na riboti yo mihang'o ya kwa mawoni ma muingi megie kugitira arĩa mahuha coro harĩ maũndũ megie ungumania nĩ tafanĩtio mwena wa Ol Kalou gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, ĩgĩtongorio nĩ ataramu a watho kuma ofici ya munene wa watho. Mihang'o yo ĩtafanĩtio na muoroto wa gwĩkĩra hinya bara ya kũrũa na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ, torĩa Simon Gure aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya CDF taũni-inĩ ya Ol Kalou Nyandarua nĩkuo mĩhang'o ĩno ya kuoya mawoni ma mũingĩ megie gũthondekwo kwa ndereti ya kũgitĩra arĩa mahuha coro wa ungumania ĩtabanĩirio. Afithaa kuma wabici ya munene wa watho Truffaut Achieng augĩte mawoni ma mũingĩ nĩ ma bata rĩrĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka mawatho ma gwĩkĩra hinya bara ya kũhũrana na ungumania o hamwe na kũgitĩra arĩa mahuha coro igũrũ rĩgiĩ ciĩko cia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. The big reason why we are here is to have public participation with the community and wananchi in Nyandarua County, whereby we've been able to talk to representation from all the 10 sub-counties in Nyandarua, and the representation included the youth, women, person with disability, wazee wa nyumba kumi, we have professional bodies, academia. Munini wa komishona wa Nyandarua ya gatagate Michael Ololtua nĩorĩtie mũingĩ kwĩyumĩragia rĩrĩa morio kũruta mawoni megie maũndũ marĩa maramahutia nĩguo makagaga gũteta rĩrĩa mawatho mahĩtũkio na kĩgwatio gĩa kwaga gũkuruhanio. Ni kwamba wananchi waweze kushiriki kwa hizi public participation ili baadaye wasije wakalalamika baada ya sheria kupita kusema hatukuhusishwa. Tunahimiza na tunatoa mwito kwa wananchi wote waweze kushiriki kwa public participation, watoe maoni yao. Mbeũ njĩthĩ maugĩte thirikari nĩ ĩbatie kũmakuruhanagia makĩria kũruta mawoni megie maũndũ marĩa makoniĩ mbeũ njĩthĩ. Tuge ta ithuĩ ta yuthi ta mbeũ njĩthĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtuĩka kũnyitĩrĩrwo, tondũ kwa kahinda kanene tũriganĩire, tũtikoretwo uge witũ ndũkoretwo ũkĩiguĩka, na rĩu finally nĩ twahota gũcirikishwo. Athomi kuma Nyandarua nao nĩ morĩtie mũingĩ kwĩyumĩragia kũruta mawoni, kuona mawoni mao nĩ ma bata rĩrĩa mawatho marathondekwo. Nĩ njĩte public all professionals at hĩndĩ wetwo thĩinĩ wa public participation rĩu twĩtĩkĩre kumĩra na twĩtĩkĩre gũthiĩ kũheana mawoni maitũ, nĩ gũkorwo mawoni maitũ nĩ marĩtuĩkaga nĩ maingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio, tondũ nĩ hagĩa na bill
irauga mau uria public participation iri ikagwo nigetha ikagwo undu wothe mohanaine ni mawabici mothe na entities ciothe iria cireka public participation. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Thank you muno Simon ripoti na Minister wa Tugata wa Muingi Geoffrey Ruku augite thirikari ni kurekereria mwerekera iguru ria marihi ma njoherera ma maabitha a thirikari aria marutaga wira kundu kuria kuri na morito matiganite. Ruku augite ona gutuika arutani thiini wa kaunti ya Tharaka Nithi ni magarirwo gukorwo makiamukira marihi maya matikoretwo makimamukira na uguo ni hari bata wa kurehe uigananu kuri maabitha othe ya thirikari aria magarirwo ni gukorwo makiamukira marihi maya. Ruku aritie heria harambe ya arutani rungu rwa kiama kia NAT ruhonge rwa Tharaka. Nimesikia yale yote ambao walimu wamesema, nimesikia yale pia wambungu wamesema ya kwamba kuna mambo ya hardship allowance. Yes, hardship allowance. Ningetaka kusema ya kwamba mimi ndiye nasimamia human resource management katika taifa letu la Kenya. Wale wote ambao wanalipwa pesa na serikali ya Kenya, either the parastatus, commissions or within the ministries, pia wanajeshi, polisi, walimu, wafanyikazi wa ministry tofauti, wale ambao wanafanya in county government, in 47 county government in the Republic of Kenya. I am the minister in charge ya kujua vile remuneration ya wale wanafanya kazi katika serikali vile ambao watalipwa. Hiyo ripoti ya hardship allowance mimi nimeiona pale ofisini, nimekaa na maafisa wa serikali, nimeita Salary and Remuneration Commission, tumekaa chini na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na hafla ya siku 2 ya kuangalia utaratibu wa allowances katika serikali. Tugutware kuri mwana wa Gicua-ini kuria meikare na mitugo ya unduire no maundu maria amerikanite gucangira hari bara cia kimucii na kaingi iria ikoragwo igitungio atumia. Maundu ma meyumiritie hindi ya giikaro gia gucaria kihonia kia bara cia kimucii kiria gitafanitio kuria kaunti-ini ya Mombatha. Giikaro-ini giki atongoria matiganite ni mateterithĩtie bata wa kwaraniria uthingata kihoto na nginya kurumirira watho hari gutigirira bara ici ni cia hukio na oho hari muingi kunyitanira hari kuhurana na bara ici cia kimucii. Changamoto kubwa katika taifa letu ni takwimu. Hatuna takwimu ya yale yanayoendelea vizuri. Mimi nimenukuu vifo 75, lakini najua kuna vifo zaidi ambavyo havikusajiliwa katika polling station zetu. Na yote ni kwa sababu tuna hofu, tuna uoga, hatujitokezi. Kikao cha leo ni kuwapa elimu, kuwanasihi tujitokeze. Na unapokuwa shahidi kwenye swala kama hili, usikatae kwenda kotini. Kesi nyingi haziishi kotini kwa sababu mashahidi wanasema aliyebaka ni shangazi yangu, ni mjombangu, amembaka. Let me speak frankly, many of the victims fall prey to individuals they do not truly know. I want to caution our young ladies, do not go on dates or meeting with the strangers whose background you are not aware of. So tunawaambia wasichana wetu wajihadhari. Hata ukijuana na mtu, jua mtu vizuri. Tubatukire ukinya hau tukinyete tugacokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitana na ithu. Wona turacokereria na mohoro makiri. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara utabarire mwe tu gikinyanire wa gatatu tariki 11 mweri uyu dukanage kunyitanira na Vivian Ng'endo Njoroge kuma Milescope Ventures Limited akiithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria weriragiria akinyitwo ugeni ni Njoroge bagithiji na kama wa Kang'ethe neretini ya wendia wa migunda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Naweza kuwa nimeanguka kwa kupika, lakini kwa presentation utapata marks. Presentation is a tick. Ndrona haha maundu maria mwikire ni maundu ma kumakania. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Makajione gai noti mondo wade mondo akoma kaja nekoraga mwere take makione gai. Ugienda rwembo rutweke rugambi thimu-ini yaku hinya *860 *282# no ririkane inoro ni mucii wa aini othe. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa atongoria a dini ya Gĩithĩramu maugĩte kũrĩ na njama ya kũingĩrĩra mithigiti ya Gĩithĩramu thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga na nginya gwĩtahĩra mĩgũnda ĩrĩa mĩthigiti ĩno yakĩtwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya imams gũkũ bũrũri-inĩ ũĩkaine Sheikh Ruas Ahmad, kũingĩrĩrwo kwa mĩthigiti nĩ ũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba na ugĩte ũndũ ũcio ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩnga mĩthingi na ihoto cia dini gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Nĩ makiri ma aikari taũni-inĩ ya Kagio na arĩa meyumĩrĩtie mũthigiti-inĩ wa Jamiana nĩguo kwamũkĩra igai rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha. Na gũkũ nĩkuo atongoria dini ĩno matetetie kũingĩrĩrwo kwa dini ĩno kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kũrĩa maugĩte atĩ mĩgũnda ĩrĩa mĩthigiti-inĩ ĩrĩ nĩyanjĩtie macira. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya imams Sheikh Ruas Ahmed akiuga atĩ kũingĩrĩrwo kwa mĩthigiti nĩ ũndũ ũkũiga ũgwati-inĩ dini ya Ũithĩramu, gũkũ akĩũria honge cia thirikari nene na thirikari ya kaunti kũhonokia mĩthigiti ĩno ndĩkaiye kwĩgwatĩrwo. Shida imetokea katika misikiti ya Kirinyaga kaunti ambayo inasikitisha sana, na kuna watu ambao wameshirikiana wanataka kunyakua ardhi za misikiti. Walikuwa wameanza na moyo ya msikiti ambayo imepelekwa mpaka kotini. Sasa wameingilia mpaka msikiti wa Kagio hivi juzi, na tarehe 30 Juni wameitwa tena kotini. Na kuna misikiti zingine pia ambazo zimevamiwa, na tumeandika hiyo ripoti katika polisi. Na inasikitisha sana namna ambavyo watu hawaheshimu manyumba za Mwenyezi Mungu mpaka wanataka kugrab hizo land. Maugĩte atĩ mĩgũnda mĩingĩ yaheanĩtwo nĩ kanjũ ya tene na koguo matirataũkwo gĩtũmi kĩa macira maingĩ kwĩyumĩria mahinda-inĩ maya mĩaka 50 thutha wa kũheo mĩgũnda ĩno. Tungetaka watupatie heshima yetu kwa sababu hii ardhi ambazo wanazipigania za msikiti, sisi tuko na karatasi ambazo zinaonyesha kwamba ardhi ni zetu na ziko chini yetu. Na pili, katika misikiti ambayo tunaijenga wanakuja kubomoa. Nadhani wangekoma hiyo tabia ambayo wako nayo, sio mzuri, kwa sababu hakuna kesi yote ambayo imetokea kwanza ama sofa kwamba Waislamu wameenda kuvamia kanisa katika kaunti hii. Kwa hivyo tungewaomba
tukaliane kwa heshima kama venye tulikuwa tunakaa mwanzo. Hii tabia ambayo imeanza kuingiliwa katika kuingilia Waislamu na misikiti ikome. Nende twere komithitio ni atongoria a dini eno makioria dini eno eheo gitio kuona ati iri ugwati-ini. Ningependa sana kama Kirinyaga County Government na National Government watafute sana solution na Waislamu waweze kupata amani na pia majirani yetu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kagio County-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Egyo Boni nilivotio kuma Kirinyaga. Riri bajeti irorete guthomo kiumĩtwo erekeire muingĩ nĩ ũtarĩirie ũrĩa bajeti ya mwaka mũhĩtũku ĩkoretwo ĩkĩũtereba hamwe na marĩa maratanya bajeti-inĩ ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Kumana na mũrigo wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, marauga kĩrĩa mũingĩ ũrabatara kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũhũthĩrio thogora wa mũtũrĩre kuma gũikũrũkio kwa motungata ma ũrigitani, gĩthomo na macio mangĩ no mokage thutha-inĩ. Njenga wa Bwini athiũrũrũkĩte matũra-inĩ matiganĩte na kwanĩria na Wanjikũ igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire ikorwo gĩthomo kiuma twerekeire na gũtũharĩria riboti ĩno. Riboti-inĩ ĩno tũranĩirie na andũ arĩa meragwo nĩ gĩkĩro gĩa thĩ tukienda kwenjera uria mũtũrĩre ũramatereba. Rĩrĩ tũrorete mĩaka 3 ũtongoria-inĩ wa thirikari ya President William Ruto, bajeti ĩrĩa ĩrorete gũthomwo kiumia gĩũkĩte arĩ wega tũrũgia mwaka wa 3 wathani-inĩ wake. Turacemania na Nancy Okaya akihingũra wĩra ũrĩa arauga ambĩrĩirie na ciringi 2,000. Kwa sababu nisipojituma mtoto ananitegea. At the end of the day mtoto ataniuliza, mama umetoka job, twende tubai sapa. No rĩu arauga wĩra ũyũ ũkoretwo wĩ wa kũmũrĩhĩra nyũmba na kũmũhe gĩa kũrĩa thengia wa gũkorwo ũmwe wa Gen Z arĩa maregete gũcagũra wĩra. Kĩũria gĩa kerĩ kana wĩra ũyũ nĩ ũkũmũrũgia gĩkĩro kĩrĩa iroto ciake ciendaga. Watu hawajafurahia sana kwa sababu tunateseka sana. Tunateseka, yani mambo na uchumi, vitu zimepanda. Kitu kama salad unapata unabai hata 1 liter, unapika tu nao kidogo. 1 liter ni 260. Na kitambo 1 liter ilikuwa around 150 160. Sasa imepanda na almost 100. Ligana na Vivian Cheruto akoretwo akigiginyana na mahũthĩro ma o mũthenya gwatukate kũrarĩra agacokia ngatho akiuga wĩra wa gũthiũrũrũkia matunda ti mũhũthũ nĩ indo kũgĩa goro. Kuna kitu anatusaidia ni kuongea tu bure, na yani yetu ni kuongea na atendi. Kama mimi ni mkale na unaona na aso sasa unapatanga watu wanakuuliza wewe ni serikali na unangangana, nawaambia mimi nategemeanga chashe yangu. Uge no toyo kuri muingĩ ũrĩa twaranĩirie naguo. Na rĩrĩ bajeti ĩrorete gũthomwo kiumia gĩũkĩte marauga mecemba mone mũbango wa thirikari makĩria hoka nĩ kũhũthia thogora wa mũtũrĩre. Nĩ gũkorwo marauga nĩ tũrĩroragĩrwo akaunti citũ thutha wa kĩrĩa. Rĩu tukauga ũhoro ũcio ti mwega tondũ ona nĩ ũratũhinyĩrĩria kĩrĩa ũrathũkũma gĩothe nĩ kĩroneka nĩ thirikari. Secondly matũrora ithuĩ wana boda boda, sababu walituambia sisi ndio tutakuwa kwa hiyo serikali. Leo ni marajikira maenda riu nimekuhota kuodia muno na no na marĩa matarĩ na itheru aya riu nĩ gũkinyĩra magakinyĩra mũhuko wa mũrĩmi wa mũnini. Mũndũ ũrĩa maugaga nĩwe mareka atĩ nake nĩwe marenda kũinua, rĩu nĩwe marenda gũkinyĩra nĩgetha mahote kũmũgũtha tondũ mamĩa matarutani matingĩhota kũmenya ndĩrathũkũma tondũ ndirarĩhwo na kĩrĩa na payslip. Tau ngũkwĩra kuma January up to now andũ aingĩ mautaga industry-inĩ ĩno aingĩ nĩ ahingu. Nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ thirikari ĩroka ĩkamatosha license ĩgacoka ĩgakinyĩra kĩrĩa kĩ mũhuko-inĩ wao in terms of taxes. Rĩu nĩ twaringwo withholding tax magacoka ningĩ ũgĩfile returns yaku no marenda ningĩ ũkuongerera ingĩ. Na KRA rĩu gĩtuĩke matuĩkĩte the totally inconsiderate. Ona twameta mĩcemanio maroka kũhinyĩrĩria andũ aya which tukuria thirikari ithie kahora na matema ndoya undu industry no guthie ikurite. O matarĩirie nĩ ũhoro wĩkĩeha kuona ũrĩa atongoria amwe kuma kĩrĩma-inĩ mataratindĩrĩra na tabarĩra cia ũkũria, amwe makiona ta matirikĩtwo marora marĩa atongoria kuma itaro ingĩ marekĩra mũingĩ na marĩa akĩrĩma marekĩra andũ ao. Na kũrĩa matwarĩrwo indo kona matwarĩrwo nduthi ithĩi nyamũ cia kwenditha butha no kwanyukĩra mwarĩrwo gĩa bata nĩ mboco citarahĩa na icanũri na mũtirĩ na njũta ũrĩa na kĩhara
Gicano ndaheo giaki. Riu takuria gwitu ru kigumo. The serious challenge we are having ni ati akoni udita kahua mashani kuma ya muthuri ogwitwo the former deputy president yeheri uria watura malagiriria riu kurugamitio there is a lot of stagnancy. Ando magiria kurima tu avocado, ando magiria kurima macadamia niguo no hote kuyukiriria. At the same time no thirikari ni enda go tax avocado icio, ni enda go tax macadamia icio, kindu kiria murimi arageria kurira. Tutengeneze Nairobi pesa ikue, watoto waende shule. Yes, sisi ni asla, tupatie pesa tufanye kazi. Oho, mena kiugo kimwe kuri President William Ruto. Kama ningepewa nafasi, ningeambia president asaidie wananchi, afanye vile alikuwa ameahidi akipewa kura. Alikuwa amesema atasaidia mama mboga. Mboga tondo ni agitwirire twi mama mboga agiturore. Agiturore biyo ta mama mboga. Shokeria thirikari ya William Ruto ngatho. Todo the last 2 years ne koretwe kura muthini muno, particularly this industry. You want to thank him todo wero ndori haria wari muthuri uyu akeingira. Asha ni okura kurete, and at least we've been able to go provide employment. Riu kindu gutari thiini wa bururi ni mbeca. Mimi president tamgapi 2. Na kitu ya kwanza unione tu maliniko. Mimi naomba tu stock. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga wa Waboi. Jenga tweterere muthenya wa aramithi tumenye budget ine ya mwaka twerekeire na yagakorwo ikaire atia. Miaka-ini mihituku nirio arimi a mucere thikimwe ni amwe ya mageria na ihumuka inene thiini wa urimi ucio thutha wa kurika kwa kiwa demu ya Thiba iria atanya gukorwo iri kana gukorwo ikihura njeki urimi wa mucere gicigo-ini kiu ni undu uria utumite magetha ma mucere gukorwo makiongerereka kuona miaka-ini ya na hau kabere o kimera kwagethagwo tani 100,000 no riu kimera kia rita riri ni kiongererekete na tani 30,000 indi ona thengia ongerereku uyu magetha maya ni maraga wa kugura. Boni Thuku ni anatariria. Kuma demu-ini ya Thiba nginyagia migonda-ini ya mucere Mwea ni arimi magitokoyania tiri migonda-ini ino mari na mwihoko munene wa maumirira ma magetha mega na maingi. Na kwa muhiano uyu ukoragwo ari mugaru kaingi kuona ati guku thito-ini cia Mwariko mwena wa Mwea kaunti-ini ino ya Kirinyaga nikuo magetha ma mucere makoretwo makomaneire kumana na thirikari kwaga kugurira muingi magetha maya, undu uria ukoretwo ugikira kiriga kinene kuri arimi kana urimi uyu ni wa kigiriko kana ni wa uguni. Riu ni turakuboya na no wega ni wagituretere mai ma kurima, waturetera mai ma kurima, riu turagia mai ni mahingibire ni twarimire na kio gutiba ndu tutarimite tukarima tebere tukarima mbere tukarima mwena wana kuria mwena wa kianda pio kura mai matakinyaga. Kuringana na urugamiriri wa thiti cia mucere mwena wa Mwea magetha maya makoretwo makiongerereka kumana na utambia wa mai demu-ini ya Thiba, na koguo ni kwagiriirwo gukorwo kwina mitaratara miandanduku ya uria mucere ubatie gukorwo ukiguragwo. Twathie uthuthuria tureka ne turona thirikari ni otete kwaretia mucere mwingi muno guku, na koguo ithuĩ ta arĩmi ndimarũgamĩrĩire nĩ kuga please reke mambe kũrũgamia ine importation nginya twambe twendia mucere ũyũ witũ. Marauga atĩ rũthiomi rwa thirikari rwa kwĩraga arĩmi makarĩma nakĩo rũkoretwo rũgĩcora mũgarũ wa gwakĩa na mũno makĩria rĩrĩa magetha mao maga mũgũri. Ũkĩthiĩ gwĩka mathabu ũgakoraga mũgũnda waku wathiĩ tu zero. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũngĩka, ciana no tũrenda kũthomithia mucere okimbia no indi production cost ni erakorwo igitutwara iguru muno na tugakorwo guti undu tureteithia. Riu korwo thirikari no imenye barabara ici na ni turakiruta mwaka ni nyonaga ta turutaga karibu 5,000 cia maintenance. Kiumia-ini kihituku niguo thirikari kuhetukira ruhonge rwa KNTC yanirire gukorwo ikigura mucere uyu thutha wa kigiriko kinene kia arimi riu makiuria mitaratara ikoragwo igikirwo na niguo kunina thina uyu kaimana. Ile iko mwaka huu tumefanikiwa na ile ndamu tuliyojengewa na serikali imetusaidia zaidi. Mwaka huu tumekuwa na 3 crops. Tumevuna ya kwanza, ya pili na sasa tunaelekea kuvuna ya 3. Sasa tunashangaa hata mtu akivuna na sijui tuvune ama tusivune kwa sababu market imekuwa ni bara. Riu arimi magikani urimi ukuona ati mihinga miingi iria makoretwo makigerana niguo kinyaniria urimi uto wa guthukanga gwa barabara migunda-ini ino ni undu mwokoragwo ukiuna murimi guoko. Tondu kumagia thi yombiro barabara ici itire ciakiro maramu tuturaga na mathina o hindi ciothe tugiketha mucere
no nginya tukona thina ucio wakorwo ni marori ma youth service ni twitikirio mothe moke Mwea na tondu ithuĩ kũrĩa kaunti turona marori 7 na nimo marandipendo ni wandi ciothe kibao ri tuteithirio na macio ma youth service tugekira maguta meingire guku maeke-ini meingire icagi-ini at least niketha andu itu magiteithike. Atongoria kaunti-ini na matongoretio ni seneta wa Kirinyaga makiuga ati no nginyagia mitaratara ikorwo ikiambikwo na niguo gukinyaniria kio kia arimi riria mekira kio. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Egio Boni. Nao arimi a ngũkũ kuma itura ria Kahero wodi-ini ya Karai mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu riu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri wa Korea kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmabundithia njĩra cia kĩrĩu cia kũrĩma ngũkũ nigetha makorwo na umithio kumakĩra kĩaga kĩa ngũkũ na ho kumabundithia kũhĩtana na mĩrimũ ya ngũkũ na nginya gwĩthondekera irio ciao nigetha mahote kuona baita makĩria. Arĩmi maugĩte gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte nĩ gĩkũmateithia gũtooria mĩhĩnga ya ũrĩmi wa ngũkũ na kũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩũkĩte no kana kiugĩte no kĩo gĩkũmethera thoko ya matumbĩ mao. Riboti na njĩra ndikĩru tũharĩirio nĩ Werũ wa Mwangi. Itũra-inĩ rĩa Kahero Kikuyu turacemania na arĩmi a gĩkundi gĩa Kahero Poultry Farmers arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra gĩthomo kĩerũ kĩa ũrĩmi wa ngũkũ kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Kopia kuma bũrũri-inĩ wa Korea. Gĩthomo kĩrĩa maugĩte atĩ gĩkũmahotithia gũtwara ũrĩmi wao wa ngũkũ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ ta ũrĩa Karongo wa Mbũgua aratarĩria. Tũratwarana nao nĩ mambĩte gũtũtwara gĩthomo kĩa mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩkoraga ngũkũ na rĩu tũrawĩka ũru practically kana ũndũ ũcio tũrawĩka practically rĩu tũtwaranĩte nao na kĩo gĩothe harĩa kiugũ gitũ kĩrĩa kĩna capacity ya kuma ngũkũ 600 no twambĩtie na capacity nini ya ngũkũ 300 nĩguo tũthiĩ na twambe tũrani arĩmi mambe merute na mamenye nĩguo mahote atĩ kũmenya nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkoragwo gũkũ mũno kana yoka rĩ tukuhota kung'ethanira nayo na njira iriku. Kenete muno tondu ni tuonete ni gukugia na ugaruruku munene itura riri to ni turamenya twarithia uria kwagirire nguku na tuone market ni tukuhota gwikira mbeca mihuko ona tuhingie mabataro maitu. Na kuona ũrĩmi matukũ-inĩ maya tũrĩ ũrĩ na mweke mũnene wa gũtura mĩeke ya mawĩra, Joyce Nyaruirũ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ augĩte atĩ matiroya gĩthomo gĩkĩ na ũhũthũ ĩndĩ makĩoete ta mweke wa biacara. Nĩ ngoragwo ngĩenda mũno community ĩkorwo ĩkĩmenya to kwandĩkwo kwĩ wĩra mangĩruta ũngĩkorwo ũkĩmĩteithie young mothers na young fathers ona andũ ta aya a bodaboda. Rĩu mangĩona ũrĩa tũreka tũrĩ aciari na mone ũrĩa twĩkĩtwo nĩ Kopia ũhoro wa ngũkũ ta ici tondũ rĩu nĩ tũgũkĩambĩrĩria kuoya matumbĩ twambĩrĩrie kũgetha greenhouse nĩ tũgũkorwo twĩna gĩkeno kĩnene mũno. Arĩmi aya oho nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gwĩthondekera irio cia ngũkũ ciao cirĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ amu ngarama ya irio nĩ ĩkoretwo ĩgĩcokia arĩmi na thutha naho makĩamũkĩra gĩthomo gĩa gũthaitĩra mĩrimũ ya ngũkũ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Kopia gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Kim Jong augĩte atĩ gĩthomo kĩrĩa marahe arĩmi nĩ gĩa kũmahotithia kuongerera gĩkĩro kĩa magetha mao na makorwo marĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩrĩma kĩrĩu. Major challenge for smallholder farmers are market access. So far they are used to sell their products to middlemen, broker, but we want to encourage them to create a new market. So through this project, I hope we can find out another market. Rogers Odima ũrĩa nĩ mũtari wa gavana wa Kiambu maũndũ-inĩ ma kĩwonjoria akiuga atĩ nĩ maranyita mbaru ũnyitanĩri ta ũyũ na kũrĩa mathiĩte na mbere na gwetha honge nyingĩ iria anyitĩte mĩmangĩonia aikari a Kiambu mĩkĩre ya maũndũ na njĩra ngũrani. Ya kwanza walikuja kwa ofisi yetu kuona gavana na jana tulikuwa huko kwa ambassador pia na gavana kuongea na Korea how we can increase investments within Kiambu. Grifotra Inooro TV kuma Kahero Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩngĩ Werũ nĩ riboti ĩyo tũkwamba tũikĩre ona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ tũracokereria riboti makĩria. Pragia kamomo gakwa. Nũĩ niĩ nĩ ngwendete. Abuine njũĩ nĩ ũnyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha bahari ũmũci magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, memero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 887596. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Njĩtagwo Edward Dungo wa Macanga, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo Ngũrũi hakuhĩ na Rongai na Kiserian. Ndamenyire maridadi kũhetũkĩra TV mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kũiga mbeca na maridadi kũndeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ngĩenda kĩrĩ thĩinĩ wa plani ciakwa nĩ kĩagagĩrĩra nĩ ũndũ one andũ mehokeku. Mũndũ ũngĩenda kũigithia na maridadi investment ingĩmũtara agĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Ridgeways wabici ciao na ahote kumenyana nao na gũikara nao toguo njikarĩte mĩaka ĩyo 4. Onawe no ũkenerere wega wa kwĩnyitithania na Maridadi Investment Cooperative. Tũcerere kana ũhũre thimũ 0709 888 222. Naweza kuwa nimeanguka kwa kupika, lakini kwa presentation utapata marks. Presentation is a tick. I found out the hard way, and I don't want to break your heart. Itocokereria tũgũtũre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ acerete mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, arĩa hamwe na atongoria angĩ a mwoho wa Kenya Kwanza marĩ gũkũ nĩ megũkorwo makĩhũra njeki tabarĩra itiganĩte cia wonjoria. Imwe cia indo iria aikari matwarĩirwo na indo ta nduthi, macini cia cerahani hamwe na indo ingĩ cia kwarahũra wonjoria gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũnyitane na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Moses Ngige atũtarĩrie harĩa mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte gũkinya rĩu. Mũndũ gwĩtwo Ngige ĩkorwo nĩ ũratũigua, tũmenyithie harĩa mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte gũkinya ithaa rĩrĩ na atongoria arĩa mekinyĩte gĩikaro-inĩ kĩu. Gũkũ nĩ mwena wa Landless Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũmũthĩ arĩ mũthenya ũrĩa aikari a Thika megũkorwo makĩheo empowerment kana kũhotithio kũruta mawĩra marĩa marakoragwo makĩruta, hihi makorwo makĩagĩrithio ona makĩria rungu rwa mũbango wa gũkĩempower ikundi citiganĩte. Na mũmbunge wa gũkũ Alice Wambui wa Ng'ang'a no ũkoretwo ũgĩthagania igongona rĩrĩ. Nĩ tweregereire nĩ gũkorwo agĩkinya ndagĩka nini kuma haha, ona marĩ na mũnini wa president ũgwĩtwo Kithure Kindiki. No thaa ici ndĩna chairman wa CDF gũkũ mwena wa
wa Thika ogwitwo Jehe Jehe ni ndĩrona mũthĩ mwena indo nyingĩ mũno makĩria kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie tũtirĩ tuona otiga kũrĩa Kapseret Thika mweciria atĩa ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ mũnene mũno wa gĩkeno nĩ tũrageretie kuonekaga gũtangĩhotekeka no nĩ tuona no kũhotekeke tondũ rĩrĩa werĩra mũndũ kĩndũ ũndũ ũcio umaga ngoro-inĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrona mĩtũrĩre ya andũ ĩgĩcenjia nĩ kũrĩ mũndũ kuma gũtwarithia mũithikiri aikarĩre nduthi nĩ kũrĩ mũndũ nduthi yake yatahirwo na nĩ akũinũka na nduthi nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wathire akĩgĩa na accident na nduthi yake ĩgĩthira akĩremwo nĩ gũcoka ho rĩngĩ andũ acio nĩo tũrenda gũkĩria na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere twĩna pool anake matũraga manyitanaga makageria kũgũra pool no gwakinya hĩndĩ makaremwo na igoka igatahwo rĩu ũmũthĩ nĩ mekũinũka na pool ĩtarĩ na rũni ũmũthĩ kwĩ mũndũ tũraga tumaga na cindano harĩa thoko ũmũthĩ akũinũka na macini ya gũtuma nguo kũrĩ mwanake tũrathambagia na maĩ ma gĩko na tũtambaya ũmũthĩ nĩ ainũka na mbombo ya gũthambia ngari ũguo mũthenya ũyũ nĩ mũnene mũno ũhoro wa arĩa marauga gũtingĩhotekeka icio no tugire nĩ siasa na nĩgetha monanie ũndũ ũcio titongĩhotekeka no ngwĩre ũndũ ũcio no ũhotekeke tondũ nĩ twahota mũthenya wa ũmũthĩ na twacokeria thirikari ngatho twamerĩire bottom up na nĩ twamĩona na maitho nĩ ngatho chairman reke njaranĩrie na ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩgunĩka ndona hena mũtumia wĩ haha wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we nĩkĩ ũraheo na ũrakoragwo ũgĩka atĩa mbere ĩyo niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Ndũng'ũ na ndĩ beneficiary wa macini ya gũtuma nguo na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo macini ĩyo ndĩrathiaga barũa ngathi ngakombora macini rĩrĩa ndona wĩra wa gũtuma nguo no rĩu nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa mũhecimi wa kũhe macini ya rĩu nĩngũhota kũiga wĩra wakwa hote gũthomithia ciana ciakwa na ciana ciakwa rĩu cikare na maica mega nĩ ngatho mũno na ũgĩthereme ndona hena mwanake ũngĩ wĩ harĩa nĩ ndĩrona ta gũkorwo akĩheo nduthi nĩ indo nyingĩ mũno cigũcikĩra no nyenda ũnjĩre ona wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre mbere ĩyo ũrarutaga wĩra ũhana atĩa na ũmũthĩ ũrenda kũgunĩka atĩa ũkũgunĩka atĩa kwa marĩtwa njĩtagwo Benson Mutua ndĩ mũtwarithia wa nduthi mĩaka 5 twagera makongo main stage posta au niĩ ngoretwo ngomborete nduthi mĩaka 5 na rĩu kũringana gwĩtũkĩra empowerment ĩno ĩrareirwo nĩ mũmbunge witũ Alice Ng'ang'a Wambui nĩyo ndĩrateithia gũteithĩka na ndĩrenyitĩra nduthi yakwa rĩu nĩ ngũhota gũteithia nginya family yakwa nginya mabrother makwa na sister makwa nĩ ngũhota kũmateithia through nduthi ĩno andũ marayũria mũtaratara wa gũcagũra we ũrahanaga atĩa mũtaratara wa gũcagũra niĩ rĩ gũtirĩ na ungumania andũ ũguo andũ marĩga atĩ nĩ ungumania kana andũ maratwo makaheo nduthi aca niĩ ndĩrakũirwo kĩwanja nĩ andũ itoĩ ndĩreka atĩ ndĩrarĩrio na ndĩramataire mathĩna makwa nĩ ngatho mũno no ũrothere mai asante sana ũguo nĩguo kũhana no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩonia kana kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikara no inde kwa ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria matirĩ marakinya na ũgakĩona magĩkinya no tũgũkĩmenyithia ũrĩa megũkorwo makiuga ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika niĩ njĩtagwo Moses Ngige twacokera rĩu tũgũtware iharo-inĩ mathako ma thukuru iria cianjĩrĩirio nĩ mũthũngũ mbere ya bũrũri wĩgwatĩire wĩyathi nĩ mahanĩkĩte thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyĩrĩ mathukuru mana marĩa nĩmo Nairobi School, Kitale Hill School, Eldoret na Nyeri Primary nĩmo megũkorwo kana manyitĩte itemi thĩinĩ wa mathako maya marĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa 25 kuma rĩrĩa manjĩrĩirio Theuri wa Mbogo no ĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru nĩ mathako ma mathukuru mana ma kĩbũrũri marĩa mambĩrĩirio nĩ mũthũngũ marĩa mareĩta na kĩhinya arutwo aya makinyita itemi mathako-inĩ matiganĩte arutwo a mathukuru-inĩ maya makoretwo makinyita itemi mĩthako-inĩ ĩtiganĩte arĩ hamwe na volleyball, football, netball, chess na mũthako wa gũthambĩra Kihinye nĩ mũngano wa cukuru inya iria ciambĩrĩirio nĩ athũngũ arĩa mokĩte gũkũ metagwo white settlers cukuru ici nĩ Nairobi Primary, Kitale School, Hill School Eldoret na Nyeri. Cukuru ici tũthakaga mathako marĩa marathakwo tamu ĩyo. Gũka hamwe kwa arutwo mathukuru-inĩ maya gũkĩhe mweke mũnene wa arutwo kuonania iheo na taranda ciao. We bring them on board a learner that is good in a given discipline can perform very well and they cannot go to another field that they feel they cannot do well. So they are being nurtured in the area that they really know that they can do much better than another discipline. Mathukuru maya makoretwo magĩũka hamwe to gũthaka ende nĩ nginyagia gũcindana mathomo-inĩ kũrĩa makoretwo magĩka igeranio imwe.
na no tucokaga tukanyitanira hamwe mwena-ini wa mathomo. Ni kuri assessment twikaga hamwe ciikagwo ni kirathi kia grade 6 na grade 9. Uguo muthenya wa muthi ni tukumenya no gucinda mwena-ini wa mathako na no tugucoka tumenye no gutongoria mwena wa githomo. We will be having only a common assessment for the 2 grades. And then another next year in the program, we'll now go to the other sister schools that we didn't go this year. Hadu ni Hinoro TV kumaka untia Nyere Jeta Theuri wa Bogo. Nigio Theuri ni ripoti yo na kio kiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini FKF ruhonge rwa Nairobi ya ithũĩro ikiragire na ngirimiti na thibitari wa Luton na itanya ria kuhena motungata ma urigitani kuri timu iria ithakaga ligi-ini ya FKF. Ni ikinya kiama gia kuramata mubira wa maguru guku bururi-ini FKF kuhitukira president wake Hussein Mohamed ritugeirie kionere uko rikihura jeki urigiti kuri athaki a timu itiganite iria ikoretwo igithii na mbere na guthakira ligi ino ya FKF. Arigitani 48 nio megukorwo magiteithiriria hari gukinyaniria itanya riri. Will provide medical assistance and services in all Nairobi West competitions, not leagues but competitions, and by competition I mean our end of year playoffs. The ecosystem of football is quite diverse and very large. Within sports medicine, you've got nutritionists, you've got physiotherapists, and you've got so much more that we require as a country and as a federation in terms of progressing the game. So this today is a significant step. Hano tukinya muthia mohoro maitu ma Inoro miaraho muthe ni muthenya wa kiumia ta mutugo magio kumamukirwo ni cihanda tha imwe thutha ucio ningi Wairo wa Nyambura tuterefe thiini wa Kirimbi na ningi thutha ucio wona cihanda tha 3 mohoro mangi na njira ndikiru ona makiria yana miaraho miega gitago Muriuki wa Mucoki.